Kwĩna mũtumia wĩtagwo Triza, ũrĩa arauga nĩ cousin ya Triza mamake mũraya, ũrĩa ũreita Rehema B harĩa TikTok, ũrĩa wĩhĩtĩte atĩ no mũhaka anyitithanie bũrũri ica ikuhĩ. Amu augĩte ena evidence ya kuonania gĩtũmi kĩa Karangũ wa mũraya morage ndũgũ yao ya kĩwendo na Triza. Amu ithuĩ twĩciragia atĩ nĩ Triza kũhinyĩrĩrio. Ĩndĩ Rehema augĩte atĩ nĩ mũndũ ũmwe tu wacũngĩrĩirie ndigano ĩyo. Akiuga atĩ aheo thikũ 3 peke yake nĩguo atumũre ndeto icio. Amu he andũ ekumbũra mathire biũ. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Maggie Sam nĩacangĩre akauga anataka apate sifa pia nĩahĩnjio nĩ make atigane na Mene. Wachana na Triza wewe hana madeni. Nake Verosta Akaro nĩaugĩte huyu mama Jaffa ametumia mingi. Triza she's busy taking care of her children. Nake Eva nĩaugĩte huwa unatupostia neno la Mungu saa zingine sio mushene saa yote. Aya gũtigana no hinya nĩ ũndũ wa ciana.